Itemi-inĩ rĩa gũkũria thoko ya indo iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ, thukuru wa kothi cia moko wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri ũgũkorwo ũkĩnyitana na kambuni ya Gora ya Livatech nĩguo kwambĩrĩria mĩhang'o ya ũtumi wa indo itiganĩte ta uniform cia arutwo o hamwe na cia macibũ na maabitha a borithi ya kaunti ya Nyeri. Reji ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩthondeka uniforms cia government institutions iria irĩ area ĩno, na nĩ gũkorwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya attract athomi maigua nĩ kũrĩ tondũ tũcio ũrathiĩ na mbere, nĩ kũrĩ ũndũ magũkorwo magĩthoma na mamenye atĩ nĩ magũka gũkũ na moka gũkũ nĩ tũkũnyitanĩra na cukuru ĩno ĩkũre. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa Kieni ugĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũgũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ arutwo, amu rĩu nĩ makuona mweke wa gũthoma ciĩgiĩ ũtumi wa nguo makĩhũthĩra macini cia kĩrĩu, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kwandandũra ũũgĩ wao. Nĩ twarĩkia kũnyitanĩra na Livatex, nĩ megũtũgũrĩra macini ici cia kĩrĩu, macini cia kũruta wĩra na ihenya, nĩgetha arutwo mahote gũthoma na macini cia kisasa na mahote gũthoma skills cia igũrũ hanini, nĩgetha tũhote gũtumagĩra andũ othe uniform. Tũgũkorwo tũkĩgũra macini cia makĩria ma milioni 100 iria tũhetwo nĩ thirikari, nĩgetha Gora ĩrĩa twaruta kuma kũrĩa Livatex ĩgoka ĩgatumĩrwo gũkũ, mathukuru ma gũkũ mothe ma Nyeri marĩhũthagĩra uniform iria igũthondekerwo gũkũ. Kũringana na mũmbunge wa Kieni, mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ gwakĩra aikari a mwena ũcio mĩeke ya mawĩra, na oho nĩ ũgũteithĩrĩria gũkũria ũrĩmi wa mbamba kaunti-inĩ ya Nyeri, ũndũ ũrĩa ũkũguna arĩmi na njĩra nene kuona nĩ marĩonaga thoko. Macini icio ciambĩrĩria gũka haha nĩ tũgũkorwo twĩna anake na airĩtu makĩria ma 300 arĩa marĩrutaga wĩra gũkũ, na finally nĩ atĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩkũria mbamba gũkũ, tondũ rĩera rĩa gũkũ rĩa Kieni nĩ rĩega rĩa gũkũria mbamba gũkũ, na tondũ harĩ watho tũrahĩtũkirie wa gwĩtĩkĩria mbamba ĩrĩa ĩtagwo BT cotton ĩrĩa ĩkũraga na mĩeri 3, kũrĩa tugaga nĩ kwaru gũkũ nĩkuo tũgũkũria mbamba ĩyo. Rungu rwa mũbango ũyũ, kambuni ĩno ya Livatex ĩgũkorwo ĩkĩnyitana na thukuru 2 cia kothi cia moko, iria nĩ thukuru ũyũ wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri na thukuru wa Nyando kaunti-inĩ ya Githumo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.